Aigithia kĩũmbe sekta-inĩ cia waki na wendia wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maugĩte atĩ sekta ĩyo nĩ ĩtũngĩtwo na igũtha nĩ thogora wa maguta na indo cia mĩako gũkorwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Post covid nĩwo construction yaringirwo na igũtha nene mũno tondũ pre-covid bagi ĩmwe ya thimiti yuma ciringi 500 ũmũthĩ bagi ĩyo ĩthiĩte nginya 800 me kĩndũ. Kuo nĩ kuga atĩ with time construction maũndũ maya nĩmo ma-affectaga construction. Tũngĩhe mwena wa fuel ya hamba ũmenya no nginya ũrĩ oya ngari ũkinyie material site, no nginya ũrĩ hũthĩra maguta mau nĩ ũndũ wa some of the equipment wĩnacio site. Koguo automatically nĩ cirahambia cost of construction in a very bigger way. Makĩria hĩndĩ ya kũneana nyũmba 70 itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road maugĩte atĩ sekta ĩno nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra na ũrĩhi wa igoti. Rĩu makĩũria thirikari kũmakuruhanagia ĩgĩkinyanĩria matua mamwe. Twĩna gũrĩ thirikari Teresa nĩ kwenda kũmera mathi na mbere na gũtũ involve the man develop policies tondũ mangĩaga ku develop policies cirateithia industry itũ tũgĩkora ningĩ tũkĩanjia kũhũrana nao na tũtirĩ ha kũhũrana na thirikari rĩ tũkwenda kwĩra thirikari involve stakeholders othe to andũ anini arĩa metaga involved tukorwo ithuothe nĩ tũra involve tukorio what is our opinion on some things. Hĩndĩ ĩrĩa ku introduce rates njerũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ku introduce policies cia regulate kana ku govern industry rĩ, matu involve ta anyiti itemi. Na rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ, aigithia oho nĩ morĩtie ateti gwĩthema gũthoga thayũ wa bũrũri. Amwe andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra na oho aigithia arĩa mangĩenda gũka gũkũ bũrũri-inĩ koguo yohio nĩ ũndũ wa ngahĩha iria cikoretwo cikiumĩra bũrũri-inĩ. Thayũ wĩ bũrũri-inĩ nĩguo increaseaga productivity thĩinĩ wa bũrũri. Ta rĩu rĩrĩa kwagĩa na maandamano na andũ matinaroka wĩra, we lose a lot of billions thĩinĩ wa mũthenya ũcio ũmwe. Na nĩ kuga atĩa ingĩhoya thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota ĩtũhe thayũ tondũ ithuĩ twĩ in business kana investors rĩ kana arĩa mararani makamboni maingĩ rĩ kĩndũ mabataraga tu no thayũ. Kũrĩha taxes tũtitwaorania na mũndũ no tũgũcirĩha no tũgacirĩha. Ngiriboto Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.